uria urehetwo wa finance bill turona ta tutarathikiriria ikaya ria mukenya uria muhinyiriku ati mahinda maya ma uchumi ni matuhinyiririe tutie na cia kuigana na tutingicoka tucarie njira ingi cia kuga wama ni ati ni tutaxito gukira uria twagine gutaxo na muno uyu wi haha thi. Cikaro ici igithiaga na mbere muthi wa rucio no kuri na honge itari cia githirikari irathagania gutabania migurungano nja wa cikaro cia bunge na oho guthingiriria abunge kugerera ndumiri cia thimu na nenda-ini. Handu-ini ha Kameme TV retwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tukihungukira riboti igi munene wa borithi Japhet Koome ni eranĩire kugacirithia ugitiri wa ruhonge rwa igoti oho akiranĩra ruhonge rwa borithi ni ruguthie na mbere kurutithania wira na ruhonge rwa ucirithania niguo gukinyia muthia tharikira iria ikoretwo igitungio aruti wira a ruhonge ruru ya ica ikuhi ari gikuo kia mucirithania wa igoti ria Makadara Monica Kivuti thutha wake kurathwo ihinda-ini o riu mucirithania munene Martha Koome oigite kumanagia na riu gutire mihango ya igoti ritwarithagio na mbere nyumba-ini itakinyanĩire akiranĩra motungata ma igoti no meguthie na mbere. Wangui wa Muiruri ena riboti ino. Thikũ ĩmwe tu thutha wa ciama ithatu cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o yothe magoti-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kuma tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21 mweri ũyũ niguo mateta mau makinyanĩrio na mĩrutĩre yao ya wĩra ĩgacĩrithio. Rĩu munene wa borithi Japhet Koome nĩ eranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri rũhonge-inĩ rwa igoti. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno Koome nĩ ahete mwĩhoko mũcirithania munene Martha Koome ũgitĩri wa aruti othe a wĩra rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ ũkũgacĩrithio rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra ũrĩa mathukĩirwo, kuona ũyũ nĩ ũndũ ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũtungata wa rũhonge rwa borithi na kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia gũtharĩkĩrwo na nginyagia kũragwo kwa aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa igoti. Koome nĩ eranĩire atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkwĩhotha makĩria gũtigĩrĩra ũgitĩri ndũrahagũka. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka thutha wa mĩario gatagatĩ ka munene wa borithi Japhet Koome na mũcirithania munene Martha Koome ũrĩa nake ũrekereirie ndũmĩrĩri akiuga kumanagia na rĩu gũtirĩ mĩhang'o ya igoti ĩrĩtwarithagio na mbere nyũmba-inĩ kana cikaro-inĩ itakinyanĩirie ikĩro, kuona rũhonge rwa igoti nĩ rũkoretwo rũgĩkaya rũthukĩrwo kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria ũndũ ũyũ no gũtikinyanĩire. Na ta ũrĩa ũtongoria wa igoti wanĩrĩire muthenya wa rũciũ nĩguo magoti mothe magatabania igongona rĩa kũmũcakaya mũtigairĩ Monica Kivuti, o igoti rĩgatabania igongona rĩao guothe bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Koome augĩte kumana na kwĩhotha kwa Monica kũriona mũthenya ũrĩa atharĩkĩirwo atabanagia mĩhang'o yake rungu rwa hema mathaa-inĩ ma mũthenya, ũndũ ũrĩa rũhonge rwa igoti rũngĩka nĩ kwĩhotha harĩ kũheana motungata kũrĩ Akenya. Haha akĩanĩrĩra atĩ mĩhang'o ya magoti nĩ ĩgacokereria kuma gatatũ ga kiumia gĩkĩ tarĩki 19 nginyagia tarĩki 21 o tiga igoti-inĩ rĩa Makadara rĩrĩa rĩrakwo kũgacĩrithia ũgitĩri. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩkĩonekana gũkararania na riboti ya muthenya wa ira ya ciama ithatũ cia rũhonge rwa igoti arĩa maranĩrĩire kũrũgamia mĩhang'o yothe ya motungata ma magoti kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ. Ũrĩa warĩ president wa kĩama kĩa mawakiri Nelson Havi augĩte ona magĩcakayaga gĩkuũ kĩa Monica Kivuti, rũhonge rwa igoti rũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya kanya gaka na kũrũgamia mĩhang'o amu maũndũ mamwe marĩa marendekithia matikonainie na gĩkuũ kĩa Monica na matiagĩrĩirwo nĩ kũhĩnga mamirioni ma Akenya arĩa maretha ihoto ciao igoti-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Muiruri. Na rĩu thũgũri ya ũrĩmi na wendia wa mũgũka ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka thutha wa magavana kaunti cia gĩcũa-inĩ iria irũgamĩtie wendia wa mũgũka kuga matiĩharĩirie kũnyita itemi mũcemanio ũrĩa wĩtĩtio nĩ thingira wa iregi gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho. Maya magĩthiaga na mbere, kadri ya athuri a Kaya nĩ nyitĩte mbaru kũhingwo kaimena kwa wendia wa mũgũka mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ. Njoroge wa Kimani niwe wena riboti ĩno.
Githagathago kiria kigumeire wendia wa muguka mwena wa gicua-ini gitiguthiraga giatira thutha wa magavana kuma kaunti ithano cia mwena ucio kuga matiharĩrĩirie gucemania mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwarĩria ndeto ĩyo. Rĩu rũciũ rwa wendia wa muguka rũkĩonekana kũhotoma thutha wa ikundi ingĩ kwĩyumĩria kwendekithia wendia wa muguka ũhingwo kaimana. Hatutaki muguka, tunajua unakuja unaingizwa kimagendo, lakini muguka hatutaki. Na hii najua kuna tetesi nyingi sana. Tunaonekana kwamba sisi tumesimama tu tunakosesha biashara watu wengine. Tunasema biashara hii inadhuru jamii yetu na lazima tukubaliane. Makiaria na andekia mohoro magavana ya matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao ũrĩa nowe gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro moigĩte ni marabatara ihinda makĩria rĩa kũngania mawoni ma mũingĩ wa mwena ũcio mbere ya macemanĩtie na aruna wa kuma icigo iria ikũragia mũgũka mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩtĩtio ni president wa gwetha kĩhonia. Baada ya mashauri ambayo tumejadiliana na wabunge wetu na maseneta ambao wako hapa ni kwamba rais atabidi kidogo atuie radhi kwamba hatutaweza kukutana naye Jumanne hii, lakini tutakutana naye baada ya mkutano wetu ambao utafanyika Ijumaa wiki ijayo hapa Pwani, wa viongozi wote wa Pwani wa kisiasa na viongozi wengine wa takriban mbalimbali katika Pwani yetu. Baada ya mkutano huo tutakuwa tayari kukutana na rais tukiwa viongozi wa Pwani. Okaideni okau kaji athuri akaya elders ni manyitete mbaru itua rĩa thirikari cia gĩcũa-inĩ rĩu makĩenda wendia wa mũgũka ũhingwo kaimana. Hiyo mũgũka kama vile ilivyo ama wenzangu walivyotangulia ni kwamba hatutaki kama viongozi wa dini wa kaya. Tunakataa na tunakataa. Sisi mti huu una madhara na tunayaona kwa sababu vijana wengi sasa hivi wameathirika kiakili, familia zimevunjika. Ile tunaita social fabric imeharibika kwa sasa hivi. Makiaria na andekia mohoro athuri maugĩte kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩcio ikoretwo igũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa mũgũka ũrĩa ũcũngĩrĩire makiri ma mbeũ njĩthĩ kũũrĩra ikeno-inĩ. We obviously understand the problems that Mugaka has on the youth of the country. Maya magĩthiaga na mbere gavana wa Garissa Nadhif Jama ni ahithũrĩtie thirikari yake nĩ ĩrathugunda njĩra cia kũramata wendia wa mũgũka kaunti-inĩ ĩyo akiuga nĩ ũkoretwo gĩcũngĩrĩra kũharagana kwa mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ. While I appreciate the moves made by our colleagues in Mombasa and some other coastal counties, I must say that we are now also consulting. We are taking the necessary, consultations, with our clerics, with the assembly, with our elders, and also other stakeholders, so that we can eventually come up with concrete, final decisions on this matter. Akiaria hĩndĩ ya mahoya ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha, Jama augĩte thirikari yake ĩrĩ mĩario-inĩ na anyiti itemi ngũrani kaunti-inĩ ĩyo mbere ya ikinyanĩirie itua rĩa mũthia. O kahinda-inĩ o kau Jama nĩ orĩtie atongoria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa maranyita mbaru haro ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia matige gũthing'ĩrĩria thirikari cia gĩcũa-inĩ ciĩtĩkĩrie wendia wa mũgũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ wega mũno makĩria bona thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini na riboti ĩyo ya Njoroge wa Kimani. Twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Wanarĩrĩria gũikara mwena wa Naikuru
Twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ciĩ hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomalink twendagia mĩgũnda ina ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithuĩ gũthiĩ kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tũgacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tũkairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 o rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ciĩ Parklands West Park Suites. Bomalink Concepts, dream it, own it. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na rĩu gwatinde mũrũrũngano matũũra-inĩ ma Gĩthima, Mũnyũ na Komo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, mũingĩ ũkĩnegena nĩ barabara ciao gũthũka na rũkũngũ kũmagithia thayũ, ona thengia ya igoti rĩa mamirioni ma mbeca rĩrĩa marĩhaga kũhĩtũkĩra wenji wa mahiga na indo ingĩ cia mĩako. Aikari acio nĩmokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũmahe gũtũ ona thengia ya gũkaya kwa ihinda, rĩu makĩhĩta gũthararia ũkui mwena ũcio nginyagia mathikĩrĩrio. Mathiũ Ndung'u ena riboti ĩno. O nĩguo gwatinda matũũra-inĩ ma Gĩthima, Komo na Mũnyũ wodi-inĩ ya Gatuanyaga kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũgĩcina taĩri ici barabara-inĩ na kũhanda mahũa, makĩmenereria gũthũka gwa bara ciao iria itigĩtwo ihana mũgũnda. Marĩ na matukũ maingĩ ikaria maugĩte gũkũ gũtiraikarĩka, amu ũkui ũkoretwo ũthararĩtio nĩ bara ici gũthũka, thĩna ũrĩa ũtigĩtie atwarithia ngari na nduthi magĩtara hathara nene. So ũkui itirahurũka, tũtũra ngaraji nginya rĩu tũthiaga nginya tũgakomba, nginya ngaraji tũgakomba, rĩu nginya tũtirathiĩ kũu tondũ tũkombete nginya tũkathĩnia nginya fundi. Hii gari wakati mvua ilianza pale kuna gaziwe pale chini, mwanzo ilipiga miguu mbili, ilikuwa ni mpya. Hiyo ni 60,000. Trip ingine nikikuja ikafunja spring, main spring. Hiyo ni 10k. Ni mwezi moja hiyo. Alafu ukienda hiyo njia uwezi kosa gari kama 4-5. Zimefunga barabara njia ya kupiga miguu. Sigine rim. Geretie muno gukinyira ofisi ici ciothe gutire mundu urenda gutuigua ni gugucanĩrio, gutire mundu umenyaga wira wake ni uriku. Wakinya MCA ndaramenya wira wake ni uriku, MP ndoi farasi yake ni iriku, governor ndoi farasi yake ni iriku. Nĩ thĩna ũtigĩtie atumia hatĩka-inĩ makĩria, amwe aingĩ makoretwo makĩremwo gũthiĩ kũheo ciana na angĩ gwĩkora ũgwati-inĩ wa kũherwo bara. Rũkũngũ matũũra-inĩ maya naruo rũgĩtiga mũingĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Wa mbere ndũngĩtwara mwana mũrwaru thibitarĩ, ithuĩ enyewe no kĩtue kũgĩa mwana, ithuĩ tũticiaraga rĩu, ithuĩ twatigĩ na thana tũkũhinga mwaka ũyũ ũngĩ, tondũ ona wagĩtua mũritũ kuma Komo ũngĩgera bara kuma Komo gũkinya gũkũ no ũciarĩire njĩra kanyue rũkũngũ kahurũke ũguo, koguo ithuĩ tũticiaragĩra rĩu ithuĩ tũtikona ira ciana. Tũtithuraga atongoria, tũthuraga ateti, no ũcio rũgũthĩrano ũrĩa tũkoragwo naguo. Ndirĩ mũteti na ndirĩ ndaigĩra siasa-inĩ, no nĩ ndurĩtwo ihinda rĩrĩ ngauga nginya wĩra ndigũthiĩ na ndigwĩka makwa nĩgetha njũke ndĩmamenyithie nĩ matũturĩte na korwo gĩacokerwo thaa ici gĩthurano mamenye matingĩcoka itĩ-inĩ icio. Mũingĩ worotete atongoria thirikari nene na ya matũũra nĩ kũmahe ciĩranĩro matahingagia, makĩhĩta gũthararia mĩhang'o ya woi wa igoti nginyagia makaya mao matuĩke ma kũiguĩka. Nĩ kuma thaa ici gũthiĩ na mbere gũtirĩ toro ekuoywo Gatuanyaga, akorwo nĩ mekuoya toro mathi makoere rami, ũguo nĩguo twauga. Tondũ wa mbere ĩkorwo gũkũ Gatuanyaga nĩ kũroyo toro nĩ tũcokerio kĩrĩa katiba ĩugĩte tũcokerio. Katiba nĩ yugĩte thĩinĩ wa itũũra kĩrĩa kĩrauma kuo nĩ tũbatiĩ gũcokerio 3% yakĩo. Ithuĩ tũraiga igoti ritũ rĩtiganwo narĩo na gũtirĩ ucuru ũkuoywo rĩngĩ Komo na Mũnyũ na Gatuanyaga. Kanjũ ĩinũkio ũguo ĩinũkĩte tũikare na bara tũkĩmenya ithuĩ gũtirĩ kĩndũ gitũ kĩonekaga. Morĩtie thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto kũmete kabu na kũmathondekera bara ici iria maugĩte no ikorwo na ũguni mũnene wa gũkĩria wonjoria na kũgucia igithia. Mũingĩ wa gũkũ ugĩtio gũthiĩ na mbere na gũthararia ũkui na mĩhang'o ĩngĩ nginyagia thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao na kũmakĩra bara. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u.
Na muingi itura-ini ria Kiuga Mutithimwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga marokire kururungana magiteta ni kwaga thitima kwa ihinda ria mieri 5 riu, na kuringana na aikari aya transformer iria yaheanaga mwaki mwena uyu yakuirwo ni kambuni ya Kenya Power na iria maheirwo ikihia indi ndiri yacenjio. MCA wa mwena ucio akiuga ona magiria gukinyira kambuni ino gutire anja maheagwo. Wainaina wakiarie ena ndeto ino. Ni muingi wa itura ria Kiuga Mutithimwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga makirorongana guteta ni wagi wa thitima itura-ini riri kwa ihinda ria mieri 5. Kuringana na aikari aya thina uyu wothe ucungirio ni wagi wa transformer, amwe hau kabere mari na transformer njega igicoka gucenjio ni kambuni ya utambia wa thitima ya Kenya Power na makireherwo ingi iria yacokire kuhia. Kiriro gitu ni thitima gitumi tondo twina makiri ma mieri 5 kuma thitima yathie. Transformer ire yari hombere yari ya na tukimurika riboti iyo na Njoge Muhera ni undu wa thina wa kimitambo riboti-ini iyo kuma kaunti ya Kirinyaga. Muingi kuma matura ma Kieleni, Kirima Mbogo na Gorifa ni makaire thirikari kumetika mbu na kumakira darasha iria inyitithanitie kaunti ya Kiambu na Machakos ruweni rwa Athi thutha wa ukui gutharara na njira nene mieri 2 kuma darasha iyo kuhofoka kumana na mbura nene iria iriga kura bururi-ini. Aikari acio maugite mithiire na wonjoria ithiite na mbere na kuhotoma makihoya thirikari kwiheka guthondeka darasha iyo weru. Tutaro tutu ni tututikite kihonia kia ihinda kuri aikari a matura ma Kieleni na Kirima Mbogo kaunti-ini ya Kiambu na Machakos thutha wa darasha iria ngari cirakiragira kuofoka na guthararia mithiire. Ni njira njeru ya ukui irikanite kuiga miture aikari a guku hatika-ini makiria ciana cia thukuru iria igeraga haruci-ini na hwa-ini. Guthuka kwa darasha ino oho igicungiria gucokia uthii wa matura maya na thutha. Ni turaigua tuhinyiririkite tuconokete tondu nginya riria ciana cirathie cukuru ri irakuo ni boat na boat ici ri tutire na safety ya ciana ici citu. Some people they are not skilled ohoro wigie mai, so urakora mundu athie kimana kuwa ko hawaya na akarehe gataru akiria andu na hatire na andu a safety ta ici mungiro haha ni mukuona tiga ni andu makirania na andu acio angi atire safety, so kono no tuge safety ni njega tondu twanaigua kisa kia andu ingi muno haha rũĩ rũrũ maritwo ni nguo. Darasha ino iria yahofokire mieri 2 mithuru thutha wa mbura nene kura na gucungiriria hathara ya kundu gutiganite ikoretwo iri ya kiguni kuri ahuri biashara na aria mendagia na kugura indo Kiambu na Machakos o undu umwe na aruti a wira aria makiranagia haha o muthenya ihinda-ini riri ahuthiri ayo magicungiririo kwihocia tutura-ini matikararĩrĩre. Tunapukisha watoto bure ikiwa ni secondary na primary wanapuka pule, lakini mtu mzima tunamlipisha 50 kwenda na kurudi. Ni gutharara kwa mihang'o ya wonjoria guku kuguciririe maitho ma atongoria matiganite aria maugite ni giconoko thirikari gukirira muingi wa guku ihinda-ini ria mieri 2 makihoya anja ya naihenya kuheanwo niguo waikari aya matige gutangika. Ugwati uria uri haha ni kundu kunini muno kwina ugwati toyo na ukorwo ati ciana ni ciumaga mwena uyu igathie mwena uyu ungi o rucini na igacoka ikainuka hwa-ini ni undu wa thukuru igerete tutaru turia turagucio na mikwa gutiri kindu kiri na ugwati ndona ta kiu na iko twetereire mundu ungi akue haha kana ciana ithie niguo thirikari ikiigue ati kwina bata wao wa guka kiu no kigigia ukuonia ati tutire na mwene macungiriro riu andu aria mekuria mahura biashara na Thika. Biashara ya andu a Thika ni thukie muno ni tondu wa darasha ino ya na tutirona andu a Thika kana andu a Kirima Mbogo na guku andu a Ndunyu Sabuk magitunga wa ndugu andu aria mwena uria na mwena uyu riu matironana. Darasha ino ni imwe iria thirikari ikoretwo ikiuga ni guthondeka weru hamwe na barabara iria ciathukangio ni muiyuro indi muingi wa gukohoete mihang'o ya waki itige gwikururia niguo mathirwo ni gitango kiria makoretwo makigerera na tutiramenya niki kiragiria barabara te no iheo priority. Kaunti igerite gucemania undu uyu ni undu twarire andu aya hathara nene muno ya kibiashara ona ciana iria ithomagira mwena uyu kuma kuria mwena wa Ndunyu Sabuk ciraringira handu he nguo. Andu 200 mengehokera ni nguo ciganona twatemia iyo maingi muno no darasa ino iho andu acio makota gukira with a lot of safety.
handu-ini ha Kameme TV. Ritwa riakwa ni Gitau wa Njuguna. Nĩ ngatho Gitau nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu rĩrĩ a Kenya manyitanĩire na thĩ yothe mweri-inĩ ũyũ harĩ gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ thĩna wa kĩmeciria. Rĩu andũ ngũrani nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari makĩmĩũria yambĩke mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa meciria ũrĩa wonekanĩte kũgũmĩra andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa gũthomwo kwa bajeti ĩrĩa Wanjikũ oigĩte ndĩnarongoreria maũndũ marĩa ma bata mũtũrĩre-inĩ wao, makiuga magoti marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa watho gũkinyanĩria bajeti ĩno mekwambatĩria thogora wa mũtũrĩre na njĩra nene. Muthoni wa Wanjohi ena riboti ĩno. Umuthi arĩ thikũ ya 17 ya bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria wa athuri. Andũ ngũrani nĩ magirĩkĩte makiuga gĩtũmi kĩmwe kĩa thĩna ũyũ nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kumana na wongerereku wa thogora wa indo cia mahũthĩro ma o mũthenya na ũrĩa ũtaronekana gũthiĩ thĩ ica ikuhĩ. Akiaria hĩndĩ ya semina ya athuri ya parish ya Riara ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Joseph Karundu na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathĩna ma kĩmeciria augĩte Kenya ĩrĩ namba 4 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mũigana wa andũ milioni 1.9 arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa kĩmeciria. Gũthondeka mental health in Kenya mũno titwake mathibitarĩ maingĩ ma mental illness. Mũno nĩ thirikari ĩkama up na policies cia kũ-improve life ya kĩ-family, tondũ rĩrĩa family yaikara wega we reduce incidence cia mental illness. Oho Karundu nĩ ongereire kuga atĩ mũrimũ wa meciria ndũthutũkanagia kana mũndũ nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, ĩndĩ arũme nĩ magũmagĩrwo mũno gũkĩringithanio na atumia kuona matihotaga kwĩyaria rĩrĩa mena maũndũ maramahinyĩrĩria kĩmeciria na kaingĩ mekoraga makĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi. For example, arũme aingĩ mena depression nĩ mekũrĩra mũno njohi-inĩ. Na depression finally no ĩthiĩ rehe suicide. Na arũme aingĩ nĩ mekaga suicide gũcinda atumia. No kwĩragwo atumia nĩo makoragwo mageretie maita maingĩ mũno. No arũme kaingĩ we are even violent to ourselves. Mwena-inĩ ũngĩ James Makumina ũrĩa nĩ moderator wa athuri parish-inĩ ĩno augĩte hena bata wa kũgathĩkwo gwa tabarĩra cia ũtaarani makanitha-inĩ itemi-inĩ rĩa kũhotithia athuri kwĩitũrũra akĩheana mũhano wa kũina hamwe kũrĩa gũkoragwo kwĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe athuri hamwe. Rĩrĩa andũ me hamwe ni mũrigo ũcio wa maũndũ marĩa mũthuri kana mũndũ agĩkorwo enaguo nĩ ũhũthahũthaga. Rĩrĩa tũraina rwĩmbo rũrĩa tũraina gũkũ twĩ ta athuri a CMA, rĩrĩa twĩ hamwe ona mũndũ ena mathĩna macio marĩa mangĩcũngĩrĩria mũrimũ ũcio wa meciria nĩ magũtũma mathĩna macio manyihanyihe. Oho nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari akĩmĩũria tigĩrĩre atĩ mũtaratara mwerũ wa SHIF ndũkũhinyĩrĩria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Eric Ng'ethe ũrĩa ugĩte mbirũ ya kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024-2025 nĩ kũhinyĩrĩria Akenya mũno kumana na magoti. Nĩ tũngĩenda ona mbunge itũ ona ihinda ta rĩrĩ marahĩtũkia finance bill 2024 makorwo magĩkĩra maũndũ kũu thĩinĩ na magũteithia atĩ no ũthiĩ handũ ũthondekwo mũrimũ wa meciria na ihenya na thogora wa thĩ. Kĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Nĩ wega Muthoni nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria mwĩroreri we ũrathiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football.
Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na Star Times. Let's get ready to download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Agikoro ni munina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra. Na rĩu njatũkano ya athuri a kĩama no ĩthiĩte na mbere na gwĩthegea thutha wa mwahũ ũmwe wa athuri a kĩama kuga nĩ ũgũtabania igongona rĩa gũcokanĩrĩria kũnyitithania na kũrekerana kwa ikundi cia Ngati na Maumau hĩndĩ ya mwĩto wa rarĩ gũkũ mwahũ ũyũ ũngĩ, ũgĩkũmithia igongona rĩu na kuga nĩ kũhũthĩra hinya wa thirikari kũrĩrũgamia na gũtigĩrĩra rutina hanĩka. Wanjikũ ena riboti ĩno. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya athuri a kĩama igũrũ rĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ mwahũ ũmwe tarĩki 22 mweri ũyũ, rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokanĩrĩria kũnyitithania na kũrekanĩra kwa ikundi cia Ngati na Maumau iria ciokanagĩrĩra hĩndĩ ya mwĩto wa rari. Mwahũ ũcio ũngĩ ũrĩa ũtongoragio nĩ Captain Kũng'ũ wa Mũigai nĩ ũkũmithĩtie igongona rĩrĩ, makiuga rĩtibatiĩ gũthiĩ na mbere kuona rĩgũkorwo rĩkĩriũkia ironda ciahonire. Kwĩna mahoya ma gũcokanĩrĩria Ngati na Maumau atĩ mahoere mũito wa rari, mbare yarũirwo kũrĩa mũito wa rari. Rĩu rĩ, andũ acio mararia ũhoro ũcio ona matiũĩ mbara ya Maumau, ona matiũĩ kũrĩa yarũirwo, ona matiũĩ yarũagwo nĩa. Niĩ ndarĩ kuo, niĩ nĩ nyonete Maumau na nĩ nyonete Ngati, na ndwarĩ ũhoro mũhũthũ. Andũ matikae kuoyaga maũndũ tondũ ũcio nĩ ũhoro wa makĩria mĩaka 70 mĩthiru. Andũ matikae gũcoka kuoya maũndũ tarĩ itherũ. Kumana na ndeto ĩno augĩte nĩ kũhũthĩra hinya wake thirikari-inĩ arĩ ta mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mĩtugo na ũndũire bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra igongona rĩu rĩtinahanĩka. Ndĩ mũthirikari niĩ mwenyewe, igongona rĩu rĩrũgamio tondũ rĩtirĩ mũndũ rĩrateithia, na andũ acio nĩ ndĩrerirwo nĩ mararĩ kwa gavana, na ndĩrerirwo nĩ gavana we mwenyewe magĩthiĩ gũcaria mbeca ngiri 100 cia gũthondeka. Koguo nĩ andũ ahũtu, na tondũ ithurano nĩ ciathirire rĩ, nĩ nda marecarĩria, nĩ nda ciao marecarĩria, no gũthiĩ kũingĩria andũ ta rĩu kũu mareta mũito wa rari, ona matiarĩ acia. Ũhoro ũrĩa waraire rari gwa Civuruka mũthenya ũcio ũngĩcokia rari kuongerera kĩrĩro. Kũng'ũ orotete atabania igongona rĩrĩ akiuga nĩ nda ciao marahang'ĩra kuona igongona rĩu rĩtigũkorwo na ũguni o wothe otiga kũriũkia ruo na ironda cia andũ arĩa matigirwo na ruo. Angĩkorwo niĩ ndĩkĩrĩ muoyo rĩ, na mũito wa rari ũgĩkwo ndakĩrĩ ho rĩ, ona andũ a kũu githe matikĩrĩ o muoyo, ciana cia Ruka ikĩrĩ o muoyo, mathiĩ kũhingũra ũhoro hana atĩa? Ndĩmakanie mathiĩ magacarie mbia na njĩra ingĩ, na niĩ nĩ ngũhũthĩra wabici ndigĩrĩre ũhoro ũcio ndũgũthiĩ na mbere tondũ ndũrĩ mũndũ ũrateithia. Ngucanio ici cia athuri a kĩama ikoretwo ikĩhĩrĩria na makĩria mwena-inĩ wa kũruta magongona matiganĩte ma ũndũire. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũhũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ.
Na rĩu tũgĩcoka kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari a itũra rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩrĩa marauga rĩtanyĩte kũmathamia kuma ciikaro-inĩ ciao nĩguo kũhotithia waki wa nyũmba cia raithi. Makĩria hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũrio gwa kĩũngano kĩa Bahati Estate Residents Association, aikari aya maugĩte matirenyanyia mũrũgamo wao kuona ũyũ nĩ mũbango wa andũ nĩguo megwatĩre itũra rĩrĩ. Aya nĩ aikari itũra rĩa Bahati rĩrĩa rĩrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na arĩa maroneka mena marakara maingĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ mũbango wa thirikari kũmathamia kuma ciikaro-inĩ ciao nĩguo kũhotithia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Makĩaria thutha wa kũrugũrio kwa Bahati Estate Resident Association na ĩrĩa yũmbĩtwo itemi-inĩ rĩa kũmahotithia kũrũĩra ihoto ciao, aikari aya maugĩte atĩ nĩ mekanĩrĩire ngirimiti na thirikari ya kaunti ya Nairobi ya kũmakĩra kũndũ kũngĩ mbere ya mathamĩtio, ũndũ ũrĩa marauga ũtakinyanĩirio kũrũmĩrĩra mũcemanio wa ica ikuhĩ na mwandĩki mũkaru kaunti-inĩ ĩno. Tũramũria kĩũria gĩkĩ kĩmwe nĩguo arehe andũ ake nĩkĩ no gũkũ nyũmba cia Gĩkũyũ arenda kuoya na ndaroya estate iria ingĩ thĩinĩ wa Nairobi. Koguo tũroiga ko nĩ nyũmba cia Bahati citorete ku, ici nĩ nyũmba historical ciĩna historia makĩria ma mĩaka 60. Maũndũ ma andũ gwĩtwo hapa hiru anga state house anga kĩkondereria maũndũ ma Bahati tutikwenda nĩ makari maheni. Maũndũ ma Bahati moke marĩrĩrio Bahati tĩri-inĩ wa Bahati. Oho aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makĩmũria ahingie ũigĩrĩrĩki wake wa kũmagitĩra ta ũrĩa eranĩire igongona-inĩ rĩmwe rĩrĩa rĩatabanagio kanitha-inĩ wa Anglican. Gavana witũ nĩ arũgame na mĩario yake ĩrĩa arũgamire akĩaria harĩa kanitha-inĩ wa ACK akiuga atĩ nĩ tũrĩhĩire nyũmba ici na tũkarĩkia after 50 years. Ona tutire handu hangi twagirwo gukorwo tukienderio nyumba tondu already ni tugurite. Kwoguo msimamo witũ Bahati na wakwa ta treasurer wa Bahati Estate Resident Association ni ati tutirenyenyeka. Guku gutire na nyumba igwakwo cia boma yangu ni twarega na tutiguthama uguo arenda tuthame. Enda gwaka nyumba cia boma yangu acarie kiwanja kingi no ti giki kia Bahati. Thuwe tutikwehera Bahati tukurugama turuwirire haki itu tondu tutire mundu turatunya twatigirwo ni aciari aitu aria mahingagirwo mau guku Bahati. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanjohi. Na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩũga mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũrũrũngana magĩteta nĩ kwaga thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Kũringana na aikari aya, transformer ĩrĩa yaheanaga mwaki mwena ũyũ yakuirwo nĩ kambuni ya Kenya Power na ĩrĩa mareheirwo ĩkĩhĩa ĩndĩ ndĩrĩ yacenjio. MCA kuma mwena ũyũ augĩte ona mageria gũkinyĩra kambuni ĩno gũtirĩ anja maheagwo. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kĩũga mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩrũrũngana gũteta nĩ wagi wa thitima itũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Kũringana na aikari aya, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa transformer, amwe hau kabere marĩ na transformer njega ĩgĩcoka gũcenjio nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power na makĩreherwo ĩngĩ ĩrĩa yacokire kũhĩa. Kĩrĩro gitũ nĩ thitima. Gĩtũmi tondũ twĩna makĩria ma mĩeri 5 kuma thitima yathie. Transformer ĩrĩa yarĩ ho mbere yarĩ ya gũkua andũ 500 na rĩu ĩrĩa ĩrokire rĩu ndĩkane ya gũkua andũ 50 tũkane ya gũkua 80. Koguo nĩkĩo ĩroika mekĩra mwaki ĩgoka ĩkahĩa. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo magĩtangĩka nĩ wagi wa thitima kuona transformer ĩno yahĩire ndĩ yacenjio na arĩa mahũthagĩra thitima mawĩra-inĩ mao matigĩtwo magĩtangĩka. Kũrĩ andũ arwaru mena macukari silage ciao no nginya cingĩkorwo fridge-inĩ rĩu makaruta wĩra mũnene mũno wa gũthiĩ gwetha kũrĩa mangĩthiĩ gwĩkĩra fridge silage ciao nĩgetha nyamũ yao kana ndawa yao ikorwo active. Nĩ hũthagĩra freezer ya iria ugakora iria nĩ rĩathũka lita ta igana rĩmwe rĩu tũrarĩkia maĩ-inĩ
na nä kå riski hĩndĩ ĩyo ũrarĩkia mai-inĩ no ũroke gũtwara rũciũ ũkore nĩ rĩthũkire. Nĩ tũrathĩa mahuti ma ng'ombe, niĩ ndĩ mũrĩithi, ndĩathĩaga na macini ihũthagĩra thitima, maĩ nĩ gĩthima hũthagĩra thitima. Ũguo maũndũ macio mothe rĩ maraboci mũndũ athiĩ akagũre maguta. Hihi maguta mena goro mũno, ũkonaga nĩ ũrahũthĩra maguta ma 600, 1000 o mũthenya. Rĩu ona kĩrĩa ũrendia rĩ hatirĩ kĩndũ ũrona. Ciĩko cia ũici itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ciongererekete, aikari makiuga mathaa-inĩ ma ũtukũ marakora ng'ombe na ngũkũ ciyĩtwo, ũndũ ũrĩa ũcoketie thutha ũthii wa na mbere wa itũũra rĩrĩ. Tondũ niĩ na gwakwa nĩ ndĩraiyĩtwo, gũkaingĩrwo kwa ng'ombe na gũkaiywo nĩ mũndũ ũtukũ twĩ toro, tondũ tũtirakĩigua na tũtirona, tondũ ona ũngĩkorwo wĩna kĩrĩa nyamũ ciaku cia kũrora nĩgetha wonekana kwĩna mũndũ ũraingĩra kũu, gũtirĩ thitima. Usalama kana ũgitĩri ũgacoka na thĩ gĩtũmi tondũ ona ikorwo no atimia kana ciana citiragĩthiĩ ũtukũ. Rĩu biathara citũ cigacoka thĩ, alafu ũgitĩri witũ tũkona nĩ ũthiĩte thĩ, ona ningĩ tugakorwo tũrĩ ũgwati-inĩ. MCA wa wadi ĩno Njinaro Jamumo augĩte akoretwo agĩkinyĩra kambuni ya Kenya Power kũmacokeria thitima, ĩndĩ gũtirĩ makinya matacũkagio, akiuga no makoretwo magĩtũmĩrwo bill cia thitima. Ngoria atĩrĩrĩ, mũhecimi ũyũ wathurirwo gũkũ rĩ, ona ndangĩtũiguĩra tha na arĩa agĩtũtũmĩre maĩ na arĩa tũhe maĩ ma gũkĩrĩmaga namo, ona ng'ombe tũrarĩmĩrwo na thĩna mũhecimiwa. Ũmũthĩ kwĩ Jumatatũ twamera ũhoro macurikĩre rũciũ noke, na wona maga gwĩka ũguo, na niĩ nĩ ndĩramera aikari a Kĩũnga, aikari a Kĩanjogu, aikari a Kĩnyaga othe nĩ tũgacemania nao mũthenya ũrĩa tũgũtua kũrĩa wabici-inĩ, nĩgetha angĩkorwo matirahota kũruta wĩra tũteithanie nao kũruta wĩra ũcio, na wona twagĩũka gũtigagĩkorwo gwĩ gũkene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩũnga Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarĩ. Nĩ wega Wainaina wa Kĩarĩ nĩ riboti yo kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no twĩna riboti makĩria wona twacokereria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa Mbĩtĩka iharo-inĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyetie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Want to elevate your entertainment? Then add Showmax to your DSTV subscription at no extra cost. Showmax is not a TV channel. It's an on-demand video streaming service on Showmax.com. To add Showmax to your DSTV subscription, simply use the My DSTV app. Select Add Showmax. The app screen will confirm that you qualify for Showmax at no extra cost as a DSTV premium subscriber. Now you can enjoy exclusive shows and movies. Add Showmax to elevate your entertainment. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa magũrũ ya athaki matakĩrĩtie mĩaka 17 Junior Starlets nĩ ĩtigĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 10 nĩ Ministry ya mathako thutha wa kwĩgwatĩra tigiti wa gũgathaka mbĩtĩka cia kũmatha gĩkombe kĩa FIFA U17 World Cup iria igatabanio bũrũri-inĩ wa Dominican Republic mweri wa 10 mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma gũtuga timu ĩno ũtukũ wa ira, Minista wa mathako wa Babu na Mwamba augĩte timu ĩno nĩ ĩhotorete na njĩra nene kũiga Kenya mabu-inĩ ya bũrũri wa magũrũ thĩinĩ wa thĩ. Talanta Hela is a very revolutionary pipeline. A pipeline to
identify and nurture talents in a very deliberate, intentional, and structured manner. That pipeline starts from our school's ecosystem. Indeed, it is my ministry through the Sports Fund that funds sporting activities in schools, that funds drama and film festival, that funds the music festival in a bid to grow talents and turn these talents into drivers of the economy. And I want to assure all sports stakeholders, both in this arena and outside there, that this is only the beginning. We have a good plan and we have a commitment to make sure that Kenyan sports keeps growing and reaching further and further heights. Na njorua ya tennis kuma gũkũ bũrũri-inĩ Angela Okutoi nĩambatĩrĩte ngathĩ nginya namba 498 mũrũgamo-inĩ wa mbĩtĩka cia mũthako ũyũ, riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa WTA. Okutoi arateithĩrĩirie Kenya kũrĩkia marĩ namba 3 macindano-inĩ ma Billie Jean Cup, gĩkundi gĩa gatatũ marĩa mararĩkire wikendi hĩtũku kĩharo-inĩ kĩa Nairobi Club. Thengia wa maumĩrĩra maya, mweke wa Okutoi kũnyita itemi macindano-inĩ ma Olympics nĩ ũkunderete kuona aragereirwo gũkorwo gĩkũnjo-inĩ kĩa athaki 400 mbere mũrũgamo-inĩ ũyũ gũkinyeria tarĩki 10 mweri ũyũ. She has to improve Kenya her leads rankings. 4 games to love. Despite having won. And again, there she goes. 15-0. Stepping up onto the court, taking the ball a bit early, getting behind our opponent. It was really good play. Good football. Na timu ya bũrũri ya England nĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia Euro mwaka ũyũ na ũhotani thutha wa kũhota timu ya Serbia na bao 1 gwa kĩbũgũ ngucanio-inĩ ya gĩkundi kĩa D ĩrĩa ĩrathakirwo